tairi, ithuki nene, mahiga na miraba ni imwe cia iria aikari matinda magitumira kuhinga barabara ino, undu uria watinda urugamitie mihango mwena uyu. Muthianiriro munene wa ngari ugicungiriria matereba gwetha cocoro maturaini ma Mwea na Mang'u, aikari maihuirwo ni matukuya makihinga muhaka wa Gatundu ya rugongo na Thika, ndumiriri yao nene ari guthingiriria thirikari kuhingia iriko ciayo kurio. Bara ino ni twamburiirwo miaka mingi mihituku na ni maregire gututhondekera, ona tutimitaga bara tumitaga mugunda. Ni haria twagire thururu njega cingihota kwenja bara ino. Bara ino ri oko ndi guthondekwo ri twirwo tuhande marigo, na oko ndi guthondekwo oke atwire ruciu turoke kuona macembe. Igeria ria maabithaa a borithi kuhorohia ngoro cia aikari na kweheria migiko iria megwikirite ni undu utungirio igutha inene, aikari makioneka kwa kugua makiugiriria maabithaa aya na gwakiriria mwaki uria mekumunditio na makiria. Aikari mararakitio ni mwene kandarathi uria uraka barabara ino, makiuga makoretwo makinyua rukungu kwa miaka ina riu, ndeto iria ikoretwo ikimacungiriria kurwara mirimu iria yumanaga na rukungu. Athuri aitu ciana citu ni marwarite, angi ni dialysis ta muthuri wakwa na aturaga toro. Wiki irathirire newe ngi ndirari thibitari ni kuhinga githuri. Ciana citu nyingi ona citire cukuru, cimecie ni undu wa maitho. Watwara mwana ucio thibitari urarwo ni rukungu, o wa mutwara urarwo ni rukungu, ngiri 5,000. Maugite ujoria ni uhotomete na njira nene mwena uyu, aingi magicungiririo kuhinga biacara kumana na rukungu runene ruria rukoretwo ruri gitango kuri indo iria mendagia, amwe makioneka gucakaya gucoka na thi kwa ikiro cia utheru na micii-ini. Guo tena ugithi gwikira ri ndi kuribariba uraribariba na nyumba waneka guku ri ona kuri ibanda iria ri ona tutiragiconoka kugura nyeni tondu ciothe ihana rukungu. Morotete mwene kandarathi ni kiria maugite akoretwo akimaitira mai ma giko, makiuga undu uyu waya kumarikia mirimu-ini ona makiria. Tuitagirwo mai rita rimwe muthenya mugima na kumakania muno, marataha mai ma sewage haha Ngoigwa nimo maroka gutuitira. Tukayuria atiriri twera ya corona andu ani maratucaira ira tumatirenda gututhika no twetekere gukua ithuothe tukionagira ni gukua turaga. Atongoria mwena uyu matongoretio ni mumbunge gikururia makiranira gwika uria wothe mangihota guthingiriria thirikari kurikia tabarira ino. Twahota gukorwo tugita engineer no tumitwo guku na contractor uria hetwo wira nigetha oke ere andu we mwenyewe hatari gutumana akarikia gwikira barari na thina ni uriku. 2 months we shall see tarmac here and there is no shortcut of that because there is money. I expect in another 12 months we should be able to finish the pavement layers. Barabara ino yatanyitwo kuhingura matura ma guku na kugacirithia wonjoria indi igarurukite na gutuika maithori kuri muingi mwena uyu. The dust issue is a concern to everybody and the bumps also, and I think before they start where there are no human beings like the forest, they should complete Katukuyu, Kamwangi where we have human population. Handu-ini haka Meme TV kuma itura-ini ria Mwea, gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.